tondu wa kuona maundu magikwo ria gutagirire ni thirikari ria ithuĩ ene twacagũrĩire. Tiga nĩ mathaa nĩ ingĩakũria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ na ciama. Inyuĩ mugaga nĩ inyuĩ aingĩ andũ ethĩ. Nĩkĩ mũrehocia ciama-inĩ cia andũ aya mũrenda kũingata? Kaĩ mũtangĩthondeka ciama cianyu? No ĩyo nĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ. No thome ndũmĩrĩri o igĩrĩ ithatũ. Angona o ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ haha ũguo thĩinĩ wa raini ya namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Ngona ũmwe eroreri tu makiuga, hello, the government will never compromise with criminals to sit down and reason. That's the law. Ngona ũngĩ akiuga etagwo Mika na akauga we nimeumizwa sana na maandamano and quick recovery to that child who have been shotted near the neck. Mokenya ũngĩ haha na mwĩroreri witũ akauga pia mimi naunga CS mkono mwenye anakaribia polisi apigwe risasi. Ino yetagwo tabarĩra ya uge waku o mũndũ na uge wake ya kwĩragwo kwaria ni kwendana na ti gũtua cira. Nĩ ngatho mũno makĩria niwe watwĩrorera wa gũcokeria ngatho mũno makĩria na tabarĩra ũmĩamũkagĩra ona cihanda thaa 5 nginyagia thaa 7 etagwo tabarĩra ya uge waku kuma wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ. Niĩ rĩga kwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui gĩa na mĩaraho mĩega. Atongoria maranjĩra woni waku nĩ ũrĩkũ ĩta mbeũ njĩthĩ, 1 term, half term, 2 term? Makarura mwerekeri witũ aratwĩra mathaa matirĩ mwena witũ kĩũria kĩu gĩaku nĩ gũgũcokeria ona twaikĩria. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ moko-inĩ ma Wambui wa Macharia nĩ mũndaga gũtiga. Atya mundu nema mweserana waso akorire mukundu muguda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Sikonyole. Gikonyore Experience tugashaja Monica J Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul na KMC ni Auntie Jemima. Ate mwana meri agacwi mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa kedu kurore. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. We know time
times are tough. So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Setting. Chamige. Wemoseo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Sukari sikuwa kutumaga kuko mwenyewe tumebe na diabetes ona kodanywa sukari arole ni gatuika ngeraria kangituma ukagathie gakahaicia sukari. Wow, dikomenya kana ukire thutha wa mami gogokiria. I'm going to kill eka kire ogweka dikiriria we tani kuiga oyo agutigire oltaini arafu ugakoro harake niki kiruga je. Shesheni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wa Inoro TV. Ngihokate ni wakorwo ugiterefo wega ni mundu gwitwo wa Karuro wa Nyoto na Gitonga wa Wambui makiria muno muthenya wa umuthi kuria makorwo makirongoreria maundu megie mbeu njithi no na mirurungano iria ikoretwo guku bururi-ini. Ngikihokate ni makorwo magiguterefa wega na ni ndi hani gwo ngorwo ngikumenyithia mohoro maria tukuhaririirie thiini wa Inoro miaraho. No mbere ndaya reke twambe tuigue mamwe ma maria tukuhaririirie. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. CS Murkomen gukirirwo kumana na watho wa kuratharia maratharikira borithi. This right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. Mushirithania munene Martha Koome gukumithia wanangiki uria uratungirwo igoti ria Kikuyu. Na nyitite mikuria thirikari ikirira mitaratara ya kung'ethanira na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Ngatho cia mwanya riu tuingire mohoro-ini imwe kwa imwe ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Na tukiambĩrĩria gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ orotete atongoria a mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ akiuga nĩo maracũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo o hamwe na ũici matuka-inĩ taũni-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa iyo. Akiaria thutha wa gũcera mabiacara-inĩ na mawabici-inĩ cia thirikari iria iratũngĩrio marũrũ ma mĩrũrũngano, augĩte atongoria a mũng'ethanĩro marenda kũgarũra bũrũri ũtuĩke gĩtũmĩro kĩa mbara, ngũĩ na ũthũkangia wa indo. Wabici cia rũhonge rwa ungania wa magoti KRA, wabici cia NSSF, Mabengi International na Post Bank onamo magĩthũkangĩrio indo ciao hamwe na supermarket ya Maathai. Hiyo supermarket ambayo imeharibiwa jana ni supermarket imeajiri watu wa Embu. Whether they may be wa Embu, wa Kikuyu, wa Kamba, they are people of Embu County. Who is suffering today? Is it your son who is suffering or those who have lost their jobs today? Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akomithitie wanangĩki ũrĩa ũratabanirio nĩ imaramari hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa iyo igoti-inĩ rĩa Kikuyu. Koome augĩte he bata gũkorwo na watho wa gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa kũrũrũngana gĩtinahũthĩrwo ũru nĩ ekinaĩ harĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Karega wa Mbuthia nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Mbica cia igoti rĩa Kikuyu rĩrĩa rĩrarĩ rũĩ rũranyotoraga aikari manyotie nĩ kĩhoto na kũrehe thayũ rĩrĩa ngarari na ndũgamano cia yumĩria rĩtigĩtwo rĩrĩ werũ mũmagaru. Fairo cia macira, macini cia kompyuta na indo ingĩ cia bata ikianangwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki nginya gũtuĩka mũhu. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ekinyĩtie igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo gũthũrima wanangĩki mũnene ũrĩa ũtũngĩtio rũhonge rwa ũcirithania na makĩria igoti-inĩ rĩa Kikuyu. We as the judiciary are shocked that we lost the Kikuyu law courts. As you can see, it was razed to the ground. Koome nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga he bata bũrũri gũthondeka watho nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩtinaunwo na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. There is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists. Koome erĩire aikari nĩ megwetha njĩra ya gũcokia motungata ma ũcirithania akiuga fairo cia macira itithũkĩtio kaimana. But what I'm assuring you is that we have our information in the court tracking system, our CTS, because we adopted technology. If they were destroying this place to destroy files and erase evidence, they did not succeed in doing that. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tungepewa temporary koti ya Kikuyu bali itakuwa imekaa kuliko kuenda Githongori ama kusafiri pale pengine mbali kama wazee wako na makezi kutembea pale ni mbali. Oho Koome nĩ acakaĩte na a Kenya arĩa marakuire mĩrũrũngano-inĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marorirwo nĩ indo ciao. To convey our condolences to the people who died, to the people who suffered injuries, those who lost their properties. Gatatu ga tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 waya gũkorwo nĩguo ũrarĩ mũthĩ wa mũthia aikari a Kikuyu gũcaria kĩhoto igoti-inĩ rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome erĩire aikari kũgĩa na wetereri rĩrĩ wabici yake ĩracaria kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kikuyu kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.
Nĩ ngatho Karega. Watho wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũrĩ borithi wa kũratha arĩa monania igeria rĩa gũtharĩkĩra ceceni cia borithi na borithi nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani nenda-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria, kuona watho ũyũ ũngĩhũthĩka ũũru no ũcũngĩrĩrie ngahĩha ona makĩria. Murkomen arutĩte watho ũyũ thutha wa arũrũngani kũhithũkĩra ceceni cigana ũna cia borithi na gũcitharĩkĩra, na kũngĩ maabitha a borithi maragurario ũũru. Jenga wa Wambui niwe wĩna riboti makĩria. Wapi hakuna penye tumeenda? Si ni ukweli? Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Nĩ ciugo cia minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, ciugo iria irurumũrĩte marakara gatagatĩ ka Kenya. Murkomen agĩthiĩ na mbere na kuga kuma rĩu gũtirĩ ũgũthaithwo. Mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki. Shika mtu amenyang'anya bunduki. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kupembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi? Lakini wananchi wa area hapa mwenye anakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini, anaandikiwa, unapeleka kotini, hiyo anapelekwa kotini. Athiĩte na mbere na kwĩrwo makeni na kuga igoti rĩa Gĩkũyũ rĩrĩo rĩa mũico gũcinwo nĩ arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ati mtu atakuja, ati anakuja kuchoma, ati anachoma police station. Wacha niulize nyinyi mtajenga hii police station? Mko na pesa ya kujenga hii police station? Mko nayo? Wewe vijana, ule unaongea mbaya hapa. Wewe uko na pesa ya kujenga police station? Na hii maneno unaongea mingi ni hata koti hatuna. Hapa mambo ya kuchoma police station ini ya mwisho. Oho, oretie maabitha borithi matigetigĩre magĩka maya mothe, rũhonge rũrũ nĩ rũkũmagitĩra gũtekũmakania nĩ gĩko kĩna magigi mahana atĩa. Tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia? Yes sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na mkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua atu bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Thank you sir. Tumeelewana? Yes sir. Maya magĩthiĩ na mbere, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ atumũrĩte ciũria cia nĩ acio maratabania ciĩko cia gũcina na gũthũkangia indo cia thirikari, akiuga arĩa maracinire ngari na nyũmba cia thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua matirarĩikaria Nyandarua. Ikinya nene mũno na nĩ ũrajũĩ andũ a Karau, andũ aitũ ahuruma nĩ ndĩmuoya na kĩingĩ ona na Makenji ona kũrĩa mũrĩmo ũrĩa nĩ njũĩ tũkoretwo nao na ũrĩa marakarĩte acio matinotua gũthondeka bomu ici irathondekwo na maguta ma tawa gaikĩrio kũnene gwathingĩrĩte. Kĩũria kĩnene kĩgiĩ ũthũkangia ũyũ wothe nĩ kana hathara ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ arũrũngani kana nĩ nyanake ituĩte arũrũngani na noyũ ũramatũmĩte. Na hihi watho wa Murkomen ũngĩtiga bũrũri ha ũngĩrehe ũgwati ũrĩkũ na Wanjikũ atigĩtwo moko-inĩ mao? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga. Rĩu tũgerie kaunti-inĩ ya Nanyuki, ũthuria taũni-inĩ ya Nanyuki kana kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maratara hathara ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo thutha wa nduka itiganĩte kũbunjwo na indo kũiywo. Imwe cia indo iria irairwo nĩ nguo, indo cia mahũthĩro ma mũciĩ, njohi, oro ũndũ ũmwe na ngari cia mũingĩ gũkorwo ikĩhũrwo mahiga. Gĩthũi wa Wairimu nĩwe wĩna riboti ĩno.
Ugikia rucini rwa muthi ahuri biacara aria nduka ciao iratuirwo muthenya wa ira marokire gutara hathara makigeria gucokaniriria kiria kingihonokirio. Aingi ao maugite mirurungano eno ikiambiriria gutirari na uici kana uthukagia wa indo indi hwaini nirio maundu marahitanire na wiki nayo urambiriria. Maandamano kuma riria marambirie mathaa ma kiroko nginya mathaa ma thaa mugwanja kurari kwega muno. Anake maandamanaga wega matekuruta indo ciene, anake maandamanaga na thayo matekuria undu ungi, no gwakinya mathaa macio mangi ndiamenya kuri andu maraumire tondu ndonaga andu acio maraiyaga ni new face totiana kia guku aingi ni tandu mararehetwo magoka gwika atia guthukia guku ndina tukenio na hani tandu andu aria maragomaga tita GNC iyo iratuika ni wera goma ni akorathe tandu ungirutheria ta supermarket ino murango na thutha orari mutue supermarket iri hau thutha ni irairwo ungirutheria ngari teno ihaho ni irabunjirwo gicicio koguo no hathara turatara gutiri faida ona akotwe one time gutihingo tuongetha one time namna hiyo. Oritie ayuthi ona makirutaga mugambo wao kuri thirikari mekeguo na njira itagutora akenya ngihathara. Thai kwe mundu utari hakoroka kwe mundu ndakora ikaire thi nduka-ini yake tondu kiri kindu rukarigwo mundu tocio hatha ona kuga one time gakwa kuga ri abe arokira hau nigetha nduke ni athinira hau nduka ni irairwo ngari ni irahura uguo icicio noguo ni tukwenda kuga no turatara hathara koguo thirikari ni thikiririe tondu ndingwenda kuona hathara teo hindi ingi ikioneka. Maofitha a kaunti ya Laikipia ni macereire aria marahutirio na maugite hathara ya muthenya wa ira ikinyiirie gatagati ka milioni 70 na milioni 100 handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Athuthuria a mĩĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Simon Ndũmbĩ kana Rwage ũrĩa wakwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Trasha mwena wa Kĩbĩbĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩkĩonania akuire thutha wa kwĩita. Kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũtabanĩtie ũthuthuria ũyũ mbere ya famĩlĩ, maabitha a IPOA oro hamwe na DCI thibitarĩ-inĩ wa Engineer level 4 gũtirĩ maumĩrĩra o mothe monanĩtie kana maronania Ndũmbĩ nĩ gũitwo aitirwo. Makiamukira riboti yo andu a family ya Ndũmbĩ maugite ni maiganire no tuiria ucio wa mwiri ona gutuika no matanyite uthuthuria makiria wa laboratory niguo ugukindira riboti yo. Ithuĩ ta family ya Simon Ndũmbĩ ni twaiganira tutire na thina na postmortem iria yekwo muthi ni twaiganira no bado no twetereire final results. No ega thigari irore mitaratara iria meritwo ya kunyita mundu ya kuiga mundu thero tariu yo police station ya Trasha agirirwo ni kurikio na ihenya uria kungihoteka tondu korwo Simon aikirio thero ya kawaida ndiri handu mundu angiitira. Andũ atatũ nĩ merikanĩte gũkuĩra thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ thutha wa kũnyua ndogo ĩraumanire na gĩko kĩa raia kũmundia ceceni ĩyo ya borithi ũtukũ wa ira. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu ya Rũgongo William Kiambi nĩ etĩtie mũcemanio wa hina ikari na nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno torĩa mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩa wĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ aratarĩria riboti-inĩ itũ. Nĩ ngatho ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ gũkũ nĩ Kinangofu kaunti ya Nyandarua kũrĩa hwaĩ kũrarĩ na gĩthagathago thutha wa kwĩrwo ũici wa mahiũ arĩa mararĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩno ya borithi gũkorwo magĩcũngĩrĩra gũkorwo kũrĩ na gĩthagathago gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi kumana na mũingĩ gwĩkũĩra atĩ hihi kũrarĩ na njama ya kwĩrwo acio gũkorwo makĩrekererio, na ũndũ ũcio nĩguo ũracũngĩrĩire ceceni ĩno ya borithi ĩrĩ thutha wakwa gũkorwo ĩkĩmundio o hamwe na ngari ya borithi ya gũkũ, na ngorwo ngĩamba kũnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ arĩa mauma mũcemanio wa ũmũthĩ ũrĩa warĩkia gũtirihwo ũrĩa ũgũtongoragio nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyandarua. Hihi twambe tũigue nĩkĩ kĩracũngĩrĩire mũrũrũngano ũyũ hihi na gĩthagathago gĩkĩ. Kwa njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku na nĩkĩ kĩrathire na mbere? Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kinyanjui na niĩ ndĩrarĩ haha mũcemanio-inĩ wa ira mũthenya, no gĩcũngĩrĩro kĩrĩa kĩratũmire kũgĩe na gĩthagathago kĩu nĩ OCS wa gũkũ Ndũnyũ Njerũ nĩ kũgĩte na ũici mũnene mũno wa ng'ombe cikaiyagwo igathĩnjwo, na makĩria gũgĩthĩnjwo ng'ombe icio kwĩna mathĩna maingĩ maroneka tondũ nĩ arahakwo na mbeca nyingĩ mũno. Rĩu gũkinyĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ kũragĩire na ũndũ wa andũ acio maranyitĩtwo mararĩ atatũ maranyitĩtwo
ati manyitetwo ni undu wa wici ucio no ni kurageire na miario na OCS na andu a Ndunyu Njeru no OCS ararega tondu andu Ndunyu Njeru marendaga andu acio makoo makimacina na makoo makimeheri tondu ni maiyite no OCS ni arendaga kuhakwo muno tondu aretagia ta 200,000 nao riu ri ni kurageire na gathagathago tondu andu a guku muno Gen Z tondu hena aingi maiyitwo ng'ombe na makarigwo kwina thina muingi riu marakiuga onao ri nimekuingata andu aya na macine maobici ciao nigetha ona thigari ci guku borithi ino cieherio na OCS na witikio wa andu aria othe meguku ri marauga OCS na thigari ciake meherio. Mucemanio omothe hihi mwakorwo mukiaririria ki na moiguithaniria atia na njira nguhi? Twaiguithaniria OCS na thigari ciake mehere makue nguo ciao thaa ici na mathie piu. Otoguo aigua mucemanio uria ugutongoragio ni maabitha a ngathi cia iguru a borithi guku Nyandarua ni hindi warikia gutirihwo na korwo muhuri wakwa wa mbica no atuonie ngero iria irikitie kugerwo mwena uyu. Ino ni ceceni ya borithi ya Ndunyu Njeru iria irikitie gucinwo na mwena uria ungi bado no ofisi ya imwe ya ofisi ya ceceni ya Ndunyu Njeru irikitie gucinwo hari ngari irikitie kuhia haha na muingi uria haha wetereire hi makiaririo undu wa muico uria magukorwo makieretherwo ni munene wa borithi guku niwe Stella Cherono kuona kahinda gaka ni marikia kuingira mucemanio hamwe na atungatiri o hamwe na atongoria matiganite a itura riri na ni undu tugukorwo tukirumirira nigetha tukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inoro TV maria makorwo makihanika mwena uririkana ceceni ino ya Ndunyu Njeru ni imwe ya ceceni iria cirakorirwo cia murwo ihinda inini kwana mbere yo irari ceceni nini kana police post guku thiini wa kaunti ya Nyandarua na yakorirwo ikihaicio ngathi na gutuika ceceni ya borithi kurumirira o wiki nae uria ukoretwo ukihanika mwena uyu. Nderio haha hurite kambe thie na mbere ngimenyithagia mwiroreri wa Inoro TV maria marahanika mwena uyu no uria kuhana ni ati uhoreru ni urikitie gucokerera na nituguthi na mbere na hihi tukiaraniria na atongoria matiganite a makanitha na mohoro-ini maito maria makurumirira nitugukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inoro TV maundu uria maumirira guku no gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma guku Ndunyu Njeru Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Rito riakwa ni Simon Bure. Ni ngatho muno Bure na utogo wake kukirira mwiroreri riboti ni tugukorwo tugikurehera o uria irathi na mbere igikunukaga. Tukihugukira maundu mangi ni ati riri uhuthiri wa ndawa cia kulevya uthiite na mbere na kuongerereka. Ataramu na atongoria kaunti-ini ya Nyandarua marahinyiriria bata wa gwetha njira ingi cia kung'ethanira na thina uyu no marathingata ona aciari kunyita itemi riao hari kumurika migendere ya ciana ciao toria Peter Mwangi aratariria. Uhuthiri wa ndawa cia kulevya hamwe na unyui wa njohi urerikana ni wongererekete na gikiro kinene na makiria kuri andu ethi na ciana nini. Riu ataramu makiendekithia gwethwo njira ingi cia kung'ethanira na thina uyu. Zamani kulikuwa, lakini mambo ya jamii yamebadilika. Tunajua ya kwamba zamani ilikuwa malezi ya watoto ilikuwa ya jamii nzima, lakini siku hizi malezi imekuwa ya familia. Na hata utakuta watoto wenye wameathirika sana, akiulizwa swali na mtu mwingine inakuwa jambo lenye si watu wengi wanafurahia. Na pia kama vile umesema, siku hizi watu wameweka mambo ya mihadarati na pombe, wamei-commercialize, ni biashara. Kwa hivyo watu wengi wanatumia vijana wetu, wanawauzia bangi, pombe na mihadarati zingine ili wapate fedha. Wameifanya kuwa biashara. Zamani ilikuwa kwa sherehe tu. Tumonie hadhara cia gukorwo makihuthira ndawa cia kulevya, unyui wa njohi, bangi ona maundu ta macio maria matumaga morire maundu maria magirwo gukorwo magitwarithia na mbere thiini wa matura maitu. Tungioria ciario nao mangiona ciana kana meciririe kuria guothe ndawa icio cia kulevya cingikorwo cikiendio mahote guturehera riboti iyo nigetha tuhote guteithania ithuothe kumenyerera ciana citu nigetha tukorwo na uciari wa umuthi ona wa rucio. Makiaria hindi ukungũĩri wa mũthĩ wa kũng'ethanĩra na ndawa cia kulevya mwena wa Orojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, ataramu hamwe na atongoria mugĩte ũmenyithanio ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthingatithio makĩria kũrĩ arutwo amwe nĩo kaingĩ marekora ũgwati-inĩ wa kũingĩrio mũtego-inĩ ũyũ.
aciari marathingatwo gwikirira kumenya mitugo ya ciana ciao ona iri thukuru guku thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikiuga ni ratabania tabarira cia kunyitirira andu ethi iri njira imwe ya kumahe umatho wa gwikuria. Ni jukumu letu kama jamii kufanya hamasisho kama hii tumefanya hapa leo, na pia hamasisho mashuleni ili watu wajue ya kwamba mihadarati inaua, na jukumu la kuhakikisha jambo hili tunalipiga vita vizuri si la mtu mmoja, si la St. Martin peke yake, ni jamii nzima. Tukuje pamoja na tutawezana kupigana na hii vita. No turio na yuthi aitu wicokaniririe ona uguo mucemanagia thiini wa mataoni mwanya mwanya mugakorwo ringi no guikara muraikara thi thondekai gikundi na gikundi kiu ri muga mwina gikundi ona muge kuri thirikari na muge thiini wa kuri thirikari ni murenda uteithio muna ni muguteithika na njira mwanya tondu thirikari iteithagia gikundi kibangite na kiri na muoroto kumahoe magakoragwo makirora ciana ciao mithiire yacio nigetha mangiona mithiire ya ciana ni iracenjia makageria kumenya mithiire ya ciana icio iracenjia niki. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi. Na thutha wa riboti ĩyo rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ tũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro mĩaraho, koguo ndũgathiĩ kũraya. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Atiriri we Jerusalem arahuka usagarare nigukorwo utheri wa gugutherera ni mukinyu thine ikaiyura nduma nowe riri wa Jehova ni ugagusagararira ni maundu maingi muno matugiragiriria kuhoya na hindi iria twatiga kuhoya naguo wendo wa Ngai ukaga kuhinga thiini wa miturire itu. Tafarira ya uma wa mandiko iria urehagirwo ni Bishop Sia wa Hato mari na Muna Jomo mzungu riu iri gukinyagira o muthenya wa Saturday kwambiriria thinasara nginya thaa 1 cia rucini. Wendo wa Ngai ti uture na thina ata. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Riri Boniface Kariuki mwendia wa mask uria wiriga kurathwo mirurungano-ini ya kiumia kihituku arathio na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ya Kenyatta. Family yake yugite ni amukirite riboti ati kuri na icunjĩ ingĩ cia rithathi ciatigarire tombo-ini wake. Family ikiuga riboti ino imatigite na kieha kuona ũgima wake nduonekete ukigacira na ari hatĩka-inĩ ari macini-inĩ cia kũmũteithĩrĩria gũkũ mbiru ya thibitari igithie na mbere na kwambatĩra na rĩu iratemera mirioni 3. Koma ni twetagwo Emily ndi mwariria nie ni njaragia ithenyaini ria family ya Boniface Mwangi Kariuki. Boni ndakoretwe hega, Boni akoretwe ario macini-ini, Boni ndararia, Boni gutiri undu agikira ndangĩigua ndangĩona na umuthi ni twako twaheo ripoti ingi ni ndagĩtarĩ iria tutekwĩrĩgagĩrĩra iria twacoka kwĩrwo ati he bureti iratigarire tombo-ini wa Boni na ndĩngĩkinyĩrĩka no agĩkorwo twerwo ĩngĩkinyĩrĩka agĩkorwo no irute mahira rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mangĩhota kũmĩruta no kũringana na thaa ici arĩ o macini-inĩ ndararia agĩkua ndangĩona kwa nĩguo kũhana na igũrũ rĩa mothe mbirũ harĩ thiĩte ĩrorete mirioni 3 na ũguo nĩguo kũhana kũringana na thaa ici no twetereire andũ a nginya wendi mwega moke through thĩinĩ wa family 2.7 something, so it is toward 3 million and bado tumeambiwa tutigirwo ati twina muthenya fulani ati niguo Boni akauma macini-ini tutire muthenya ati uria twiriirwo ati Boni ni ekuhota kuma macini-ini ario macini-ini. Riboti yake hau na tugithie na mbere aramati na atonyi a kirira kia Ugikuyu ni macokanĩrĩire hamwe mũbango-inĩ wa gũcokanĩrĩria kirira kia Ugikuyu na guthugunda kamĩtĩ ĩmwe ya mwanya iria gũthondeka mũtaratara ũmwe wa kũrutana kirira kia Ugikuyu. Marauga Gikuyu ni gĩcambicũrĩtwo mũno na gĩkogomio nĩ ikundi imwe iria ireyũmba itarĩ na ũgĩ mũiganu wa ũndũire ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũratarĩria. Aramati ya kirira gia Gikuyu macokanĩrĩirie arutani atonyi na aramati ya kirira giki rũrĩrĩ-inĩ ruothe nĩguo mathugunde na moke na mũtaratara ũmwe wa gũthomithania kirira gia Gikuyu. Tureta andũ kuma na kũndũ athomi kinya rĩu twĩ era-inĩ ya mitandao tuke tuikare thĩ turunge tumenye nĩkĩ tugute na niki tukuhimbiria no tungiaga guikara thi twaranirie no tuguthie na mbere na kunyagika. Mubango uyu ukite thutha wa aramati aya kuona kirira giki ni kirarutanwo na njira ngũrani kũringana na ikundi na ngwatanĩro iria iri kuo rũrĩrĩ-inĩ ũndũ ũrĩa rĩmwe ũrahĩngĩca andũ anyini arĩa maraingĩra na gũtabania magongona ma Ũgĩkũyũ. Mwana wakwa ewa mwena ũyũ agĩthi mwena ũrĩa ũngĩ agakora o ũrĩa niĩ ndĩ ta maitũ we ndĩmwĩraga rĩ noguo araigua kũrĩa kũngĩ kũrerwo tondũ ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre no ĩmwe tondũ bata nĩ kũrũngĩrĩria bata nĩ kũrũmĩrĩria rĩu koguo nĩ tũrageria mũno makĩria atĩ kũmenya kĩrĩa kĩrathomithanio mwena ũrĩa ũngĩ no kĩo tũrathomithania mwena ũyũ. Kũringana na Ngarĩ wa Njogu ũrĩa nĩ ngamini wa Limuru atarĩirie ũrĩa kĩrĩra gĩbatiĩ kũheanwo gĩtarĩ na mĩhaka ng'ongo ona kana ngwatanĩro. Nĩ tũrĩhotaga kũrania ciũria atonyi othe me hamwe aheani kĩrĩra othe me hamwe makorania kĩrĩra kĩagĩrĩire kũheanwo atĩa. Kĩrĩra nĩ kĩheanĩtwo nginya nĩ mbeũ njĩthĩ na ũingĩ mũingĩ mũno nginya andũ makaugaga mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩrĩte na nĩ ĩraheana kĩrĩra na ndĩagĩrĩire kwĩna athuri nĩguo andũ marauga no nĩ wega ithuĩ twĩ ta athuri na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩ haha tũkinyire anake acio
tumaikarie thi nigetha haria maraheana hatagirire tukahota kumera haha mutiraheana na njira ĩrĩa yagirire. Andũ ethĩ nao makĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũingĩria kĩrĩra kĩrĩa gĩgũthomithanio ng'enda-inĩ nĩguo arĩa makĩmathia gĩkoneka oro na ihenya na kĩhuanaine. Gĩgakorwo kĩhanaine, gũtirĩ handũ gĩgakorwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩraheanwo mwena ũyũ kana ngũrani icio gũtigakorwo, no nĩ gũgakorwo kwagĩrĩire kwĩna thayũ, hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Na kwĩna andũ mehĩgĩrĩire kĩrĩra gĩkĩ na no tũmehoe o kũrĩa mangĩkorwo marĩ, moke matũhengere matũgaĩre ũgĩ ũrĩa menaguo nĩgetha tũhote gũteithia andũ acio angĩ na mangĩka ũguo nĩ tũgũteithĩka. Mũtonyi Karanja wa Kabirũ akiuga harĩa rũrĩrĩ rũkinyĩte harĩ mũtabanĩrie wa magongona ma Ũgĩkũyũ na kĩrĩra kĩrĩa kĩrakundanio mabatiĩ gũkorwo mahuanaine mũrutanĩre na mũtabanĩrie. Agĩkũyũ arĩa me Rift Valley, Agĩkũyũ arĩa me Mombatha, Lamu, Agĩkũyũ arĩa me Central, tũke tuikare thĩ turunge maitũ na tũbuate maume marũrĩrĩ. Mwendi Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera nayo nyũmba nyinyi ĩciraga ũtukũ nĩguo yahotwo ĩgathama nona yahota ĩgathama. Nĩkĩo gĩtũmĩte enjeri a kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ gũcokanĩrĩra gũthuthuria na gũgĩcokanĩrĩria nĩguo gĩthomithio na njĩra ĩmwe na kĩrĩra gĩkĩ gĩtikahuke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gĩkunga wa Kariũki, Mũgacikũ wa Mbarĩ ya Karema. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ tondũ wa riboti na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Bũrũri wa Somaliland ũgĩkũngũĩra mũthĩ ũrĩa megwatĩire wĩyathi mwaka-inĩ wa 1960. Barothi wa bũrũri ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Ahmed Abdurani nĩ anyitanĩire na raia a bũrũri ũcio hamwe na arata arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Narok gũkũngũĩra. Wanyoike wa Mbũgua ena ũhoro makĩria. Ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ ũrĩa bũrũri wa Somalia radio egwatĩire wĩyathi kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo raia a bũrũri ũcio na arata manyitanĩire ndũmĩrĩri ĩrĩ kũhunjia ũrũmwe na wendani. As I said, it's my first time to be out of Nairobi and attend such kind of event. We are really proud of you, and I recommend and I advise we will continue such unity and coordination. And our country, everybody is an ambassador. It's not me, it's not Sarmark, it's not others. Everybody represents his country, he or she represents. Barothi wa bũrũri ũcio Kenya Mohamed Ahmed Borowani ahoete akĩhoya andũ raia arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa ũgeni maikaranagie na thayũ gũkũ akĩgathĩrĩria Kenya nĩ kwarĩra rĩera rĩega kũrĩ raia a mabũrũri mangĩ. As we observe this day, we will not reflect on this past but also affirm the future we are shaping. Somaliland journey is one of the determination, peaceful progress and vision for bright future. Our statehood and political legitimacy derived not from external validation, but from the will of the people, the strength of our institutions, and the stability we have maintained in the face of challenges in the Horn of Africa. Barothi ũyũ atarĩirie bata wa ndũrĩrĩ kũgayana ndũire ciao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa ndundu ya athuri a Somalia radi arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Narok. To the Kenyan Somali community, I am extending my heartfelt gratitude. You are ambassadors in your own country, preserving our heritage, our history, advocating our dignity and celebrating our nationhood even beyond our borders. This event today is a testimony to your spirit and your pride, your unwavering connection to the land of your roots. Serikali leo imepata maendeleo kubwa sana, sababu Somaliland ni nchi ambayo kutambuliwa inaikuja sasa, na imefanya maendeleo mingi sana, na hata Wakenya wengi wanakaa huko wanafanya kazi, na tumejenga hiyo nchi, imejengwa sana hiyo nchi yetu hii, na ina vitu sana, madini mingi sana, na maendeleo ni kubwa sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.
Nao ameba amwe a mugunda wa Oldonyonyokie Magadi kaunti-ini ya Kajiado marenda maabitha DCI kuingirira na guthuthuria kiria marauga ni njama ya kwigwatirwo kwa mugunda wa eka 500. Aikari aya na aria monanite marakara mao na njira ya kuhinga barabara ya Magadi marauga amwe ni maikitio nja wa wiyandikithia wa ameba na mahota kurwo ni igai riao ikinya ria na ihenya riaga kuoyo. Wangui wa Mwangi hena horo makiria. Barabara ya Magadi mwena wa Kamukuru, aikari ya mugunda wa Oldonyonyokie mahingite barabara ino kuonania marakara mao na gutetia njama ya kwigwatirwo kwa mugunda wao na guthararia ukui kuri athii na onjoria merekeire thoko-ini. Tumekuja hapa tukakuta barabara imefungwa, imeingia hasara, wamama walikuwa wanaenda soko, mpaka sasa hii mboga ndio hizo ziko hapa nyuma zimeharibika. Tumekuja hapa kuanzia saa 2 ya usiku tukakuta barabara imefungwa, na hii barabara imekuwa ni ya kila siku tunafungiwa, na tusijui sisi kwa nini tunafungiwa barabara. Kuringana nao mugunda-ini uyo wa Oldonyonyokie kuri na andu amwe ene kambuni 7 makugitie wandikithia wa ameba na njama ya kwigwatira gicunji kia mugunda uyu kuona ni matigite amwe ao nja ya wandikithia uyu uhoro uria maroria maabitha a DCI kuingirira. We have in some instances a borehole of 92 acres. Whoever ever heard of a borehole of 92 acres? We have fictitious towns. We even have the leadership allocating themselves up to 10 parcels of land. Oldonyonyokie itself has a population of over 10,000 people, and only 1,000 people are being allocated pieces of land. Where are the rest of the people going to live? Watoto ni wengi ambayo hawajaandikwa. Hawa watoto wetu tunauliza watakuwa wapi? Maroro ta maabitha augumania wabici-ini cia migunda Kajiado kunyitanira gutwarithia ukora uyu makiuga ni mahandite cira igoti-ini uria woete ihinda no riu ni marona kuri amwe mekwenjwo na matigwo ta mathikuota. We think that there are officials in government who are involved, because for you to do an injustice like what has just happened, and then to continue to doing the same thing where you are actually doing subdivision of land without paying attention to the area list, we think then it must have the backing of some rogue government official. Hawajasoma, wazee wakongwe, watoto na wale watu wachanga wote wamepotea, tuko gizani. Yale mambo ambayo yanaendelea yamekuwa mbaya zaidi. Naona kuri uguo atongoria a mugunda uyu wa Oldonyonyokie ni meyeheranitie na uhoro wa njama ino ya uici makiuga mitaratara ya watho niyo irarumirirwo na mihango ya kuruta taitu ni irathie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwaho wa MCA bunge-ini ya Tharaka Nithi ni meyumirite na kuga ni marenderio guoya ni gavana wa kaunti ya Muthomi Njuki makiuga arahuthira honge cia ugitiri kumagagia. Marauga yurage kiaga matigwika no nginyagia mahitukie budget kana budget ya kaunti ithurimo weru kuona mawoni ma muingi matiekirirwo na kunati giki nikio kihumo kiao gwikirwo oguoya. Dariri ironania ngayukano bunge-ini ya kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa mwaho wa MCA kuonania kwaga kuiganira na utongoria wa gavana Muthomi Njuki makiuga ni amekirite ho kumana na mirugamo yao. Matongoretio ni mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya Tharaka Nithi Luke Malengo na munini wa Speaker Gitonga Githuka. Atongoria marauga gavana akoretwo akihuthira honge cia ugitiri kumagagia kumana na kwaga kunyita mbaru budget ya kaunti ino iria marauga yagararĩtwo ni wa sisi ile budget tulikataa. Wao withdraw, wanasema wataileta, lakini hata wakileta kesho ama ile siku nyingine wataleta. Sisi tuko tayari kukataa na ile budget ambayo mwananchi yeye mwenyewe hajapitisha. Ama nyinyi mnasema ni wananchi? Ndio sasa mimi nasema mimi na wale MCS wote tuko nao Tharaka Nithi county hii yetu tumesimama kindete. Budget ile ambayo gavana withdraw jana kwa sababu ilikataliwa na wananchi kutoka pale public participation on the ground. Tunasema airudishe tena kwa wananchi. Aende aulize wananchi mnataka tufanye nini hii mwaka, kwa sababu kuna kitu tulitengeneza inaitwa ADP, Annual Development Plan. Iko na project ile ambayo Tharaka Nithi inahitaji kufanyiwa. Marauga ati maria maingi mendekithitio matiarongoreirio noguo no nginya ithurimwo weru. Pesa inajumuishwa pamoja, inaambiwa hii ni ya kufanya hivi. Inajumuishwa pamoja, hii ni ya kufanya kazi fulani.
Sisi kama MCAs ambao tuko mlengo moja, mlengo ambao unatetea mwananchi, tumesema ya kwamba hiyo budget, hizo vitu ambao pesa imejumuishwa mingi, kiwango kikubwa ya pesa, iende ikuwe divided ama itawanyishwe. Wananchi wetu wameikataa. Ilikuja public participation, ikakuja Tharaka wakakataa, Chuka Igamba Ng'ombe ikakataliwa, Mara ikakataliwa, lakini bado wanaendelea kuisukuma. Na tumesema hivi, hizo pesa ametumia kwa hiyo budget kwa sababu imetumia billions of money yenye ilikuwa inafaa kuja kufanya maendeleo. Hata yeye na wale walikuwa wanatengeneza hiyo budget, hiyo wameona ni mbaya, wakaigudhiro kabla tuipigie kula tuiangushe. Hata wao watakwenda kama hiyo nini? Kama hiyo budget. Oho, moigite matigwetekera kwenderio guoya, giko giki gikionania miatoka utongoria-ini na njatoka no bunge-ini ya Tharaka Nithi. Njoki achilie Tharaka Nithi County iko na wenye Tharaka Nithi County ni raia wenye wanaishi Tharaka Nithi County na wanateseka. Miaka 3 hatunjaona kitu Njoki amefanya na hii pesa yetu anapewa. Miaka 3 imeisha. Hatutaki hii nafasi ya heshimiwa kwenda kwa governor kupembelezana pale. Ati lazima niende sasa nitoe the line nipembeleze. Please tafadhali fanya hivi. Tumefanya hiyo miaka 3 na sasa tunasikia hata mimi mwenyewe nimechoka. Gerifotera Inoro TV, Jetagwo Wanjiku wa Mwihaki. Tukihugukira ng'ano cia nduthi kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa kwaumĩra mĩrũrũngano, mwaho wa nduthi nĩ ũhũthĩkaga nĩ atabania a waganu kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũraraka arĩa matanyitanagĩra waganu-inĩ ũyũ, makiuga nĩo matũire matokoyanĩtie na gũbandĩka nduthi rĩtwa rĩũru maitho-inĩ ma mũingĩ. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, jeshi ĩno ĩrauga nĩ ĩremetwo biũ nĩ kwamũrania ng'ano na thawani rũhonge-inĩ rũrũ, na he bata thirikari ĩingĩrĩre kũrũtheria. Ona gũtuĩka cira wothe wambagĩrĩrio na nda, iria iciragĩrĩrwo rĩmwe no ikorwo irĩ cia gwaka ona kana gwakũra bũrũri, na ingĩtuĩka irĩ cia kwakũra, kũngĩtuĩka wahũna ndoga ite thakame ona kana ũkaguraria mũndũ tawe nĩ ũndũ wa mbeca igĩrĩ na muoroto wa kwenda gũtonga, ũriganĩirwo cia thũgũrĩ itiũraga ikũmbĩ, ciunagwo rũkomo, kĩmenyia kamenya ikiuno. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O hĩndĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa hũĩ na nditimurono cia mũingĩ na borithi, Kagũrũ Ndeithia ikoragwo irĩ mũhonokania wa mbere gũthara mũingĩ kuma ũgwati-inĩ kumana na ũhoti wayo wa gũtuĩkania na mĩtũkĩ. Hĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũyũ wa ngano nĩ kũmerete thawani. Onjoria na mũingĩ makĩrĩra kumana na hathara ĩrĩa maratũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ nyanake iria irika mĩrũrũngano-inĩ na kũnyamaria rũrũngania thayũ. Nduthi-inĩ kũrĩ na kĩeha, jeshi ĩno ĩgĩũkĩrĩra gĩkundi kĩa nyanake iria irahũthĩka nduthi-inĩ ciao gũitanga thĩ kĩo kĩa atwarithia a nduthi arĩa matũire metungumanĩtie kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Wale jamaa ambao walikuja wakiwa na pikipiki na mipini, ile miti ya majembe, of which ilileta tension. Watu wakaanza kushtuka ni nini hii inaendelea. Mimi mwenyewe nilishuhudia visa karibu 5 ambazo niliona watu wakiibiwa na wakinyanganywa hadharani. Hata vitu zingine ziko online kwa kamera. Andũ acio nĩ maroka gũtũthũkĩrĩria twana gũkũ Nairobi. No ti magũkũ nĩ magũka kuma na kũu nja, mararĩhĩtwo kĩrĩa ngiri moke gũtũthũkĩria wĩra na gũkũ. Andũ acio tũtirĩ na moke na gũkũ Mangai nĩ maraka gũthũkia kĩrĩa wĩra. Atwarithia aya a nduthi meyumĩrĩtie gũkũmithia aruna ao arĩa monekire makĩnyitanĩra na arĩa mehotorete kũhahithia arũrũngani, makiuga ũcio tigo mũtugo wa nduthi iria tũkoretwo tũkĩgana mahinda kwa mahinda. Gũtirĩ ingĩthiĩ imenti ona thaa ici ingĩthiĩ ona thiĩ koja kana kũ nĩ makuga nduthi nĩ ya handũ fulani kũringana ũĩkaine atĩa mĩtugo yaku ĩhana atĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ ingiuga ti mũndũ wa taũni atĩ ti machu nĩ maturĩte andũ. Ũndũ ũcio tũraũkũmithia ta association na tũkauga wega atĩ tutikwenda andũ anake a bodaboda mahũthĩrwo gũcogera ngũĩ, na tutikwenda anake a bodaboda matuĩke atĩ nĩ ũgitĩri maraiga no na makarĩhwo nĩgetha moke mathũki thayũ wa mũingĩ. Ndarĩ gũkũ Kĩanda, ndarĩ nyũmba hĩndĩ ĩyo, no nĩndokire hĩndĩ ya hwaĩ-inĩ, hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ahũragwo kĩrĩa harĩa ithathi. Kũringana nao,
Kuriona atongoria a uteti makoretwo makiarira njama cia kuhuthira mwaho wa atwarithia a nduthi ũru na wa kumakania. Atwarithia a nduthi marauga nduthi nyingĩ irahuthĩka thĩinĩ wa ithagathago ici ikoretwo irĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Amuona arĩa manyitwo nĩ borithi matimatambũraga tamu yao. Mimi kama mwanabodaboda wa CBD sikutumika kufanya maandamano, na mimi hata nikiambiwa niende kufanya maandamano kupiga wale waandamanaji, hiyo sio mzuri, sababu wale waandamanaji pia kikatiba wako na sheria na sheria inawaruhusu waandamane, lakini waandamane si kuharibu vitu ya watu. Ngiuga korwo no kuhoteke tondu hindi ria mundu uri manaja no keka kiundu kiuru gutwikaga ni andu a Nairobi, na thwe tondu turi ikari a Nairobi nie haha ndugamite Nairobi ndite makiria wira uyu makiria ma miaka 10, na riria he undu tocio ukaga ugacoka ugatureheria ugwati. Ona tungiko twikite ati tungiko na indo ciothe cia nduthi tuge thirikari no nginya ri guthigitha kurumirira githomo kiria mathomete. Marauga yuraga ikiaga matigwetekera gutokoyanio ndoro-ini ya waganu, na maroria atongoria mamateithiririe gutheria ruhonge ruru handu ha kuhuthira nduthi gukua mehia. Mirurungano ya ica ikuhi guku Nairobi iratigire yahaka ndoro ruhonge rwa ukui wa nduthi kurumirira mbica ya nduthi iria ironekanaga ikierera mucii uyu wa Nairobi na kwagagia thayo wa muingi. Atwarithia a nduthi guku makiuga nduthi icio itikuagira guku maticioi, na aria maratabanagia waganu ucio mararia kurihwo. Ngano cia nduthi kuma mucii munene wa Kenya, Nairobi. Njitagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karithi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, atongoria matiganĩte kuma irathĩro rĩa bũrũri nĩ macakaĩte wongerereku wa arutwo arĩa marekuruhania na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Atongoria kuma rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kada maugĩte airĩtu makĩria nĩ maingĩrĩire kwendia ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kũraya na Kenya. Karega wa Mbuthia nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũtũire ũkuruhanĩtio na mwana wa kahĩĩ, ĩndĩ airĩtu nĩ monekete kũrika gĩterenge-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. Airĩtu makoretwo magĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme, na thutha wa kwĩrĩrwo mbeca na ũtonga makeingĩria thũgũrĩ-inĩ ya kwendia ndawa ici, mariganĩirwo njuka narua ĩthiraga narua. Na niseme ya kwamba sio bangi peke yake inaingizwa Kenya, cocaine pia inaingia Kenya, na wengi ambao tumeweza kuwashika ama wale ambao polisi wameweza kufanya arrest, wengi wao ni wanafunzi wa university, most of them, and unfortunately most of them are late students. Makiaria marĩ mbere ya mũhuro mũthĩ wa gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya nakada irathĩro rĩa bũrũri Paul Otich augĩte harĩ bata kambĩini ndikĩru kwambĩkwo kuona ũhũthĩri wa njohi nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa kila watu wa Kenya 8 mtu mmoja anatumia pombe, na ukikompea hiyo na ile research tulifanya kwa university students inaonyesha kwa kila wanafunzi wawili mmoja anatumia pombe. Mũikarĩri gĩtĩ wa nakada Stephen Kiptoem augĩte rũhonge rwa nakada nĩ rũkũrekia maabithaa arĩa mekũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani mbara-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũrĩa wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ. Very clear on the ban of advertisement of alcohol targeting the youth, and the issues of enforcement are very clear. So Afitha mũrũgamĩrĩri wa thũgũrĩ kaunti-inĩ ya Embu augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũcũngĩrĩirie mathĩna maingĩ arĩ hamwe na ciĩko nyingĩ cia kwĩruta muoyo o ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmũciĩ. Nĩ kũrakorwo kwĩna cases ciĩngĩ tũraripoterwo cia suicide cases thĩinĩ wa Embu County, na maũndũ macio mothe maraũkĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ maranyua njovi, nĩ maranyua ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mengĩ.
It is draining the energies in communities. It is killing us. It is denying us human labor for production in agriculture, in industries, in transport sector, and many other sectors of this economy. Handu-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wambuthia. Nĩ ngatho mũno Karega, na thutha wa riboti ĩrũ tũkwamba tũikĩrie oro hanini no tũgĩcokereria tũkũrehere mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie mwena wa iharo-inĩ, ndũgathiĩ kũraya.